Gũtikatharũka, nĩ tondũ kũngĩkorwo nĩ gũgatharũka no tũtharithie mahiga marĩa mothe me gũkũ maya matũthiũrũrũkĩirie. Nĩ tondũ bishop witũ rĩrĩa atũrĩte gũkũ e pastor, ũgemu ũyũ mũrona thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩwe watũthakarĩirie kanitha ũyũ ũgĩthakara ũguo. Ũgĩcoka na haha thutha agatwakĩra mwako mwega mũno, na harĩa wakinyĩrie bishop witũ no tũratwarithia, no tũrakĩgerageria ona okorwo tũtingĩhota gũthiĩ speed ta yaku, no tũragĩũka tũgĩkinyĩte makinya. Na nĩ ũrona haha tũkĩrĩ na wabici tũraka, koguo no tũthiĩte kwĩraga hinya ũrĩa watigire watũmbũkia naguo tũtirĩ twacoka thĩ. Ihenya nĩrĩo tũtangĩkinyĩrana, no no tũgĩthiaga na mbere nĩ tondũ wa Ngai. Njuge nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ thĩinĩ wa kanitha wa Indi tũrerirwo gũtirĩ kanitha ũngĩ ũkoragwo na katĩini tiga kanitha ũyũ witũ. Mwathani agocwo. Mũndũ ũcio atũmĩte ũgemu ũcio ũrĩa nĩ bishop witũ, Bishop Ben, na ithuĩ nĩkĩo tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũraigua rĩtwa rĩake rĩkĩgwetwo, na tũtikoragwo na nganja tũkiuga nĩ bishop witũ, na ndakwĩra ũgũtũra ũguo. Koguo ririkanage nĩ ũrĩ na ciana watigire gũkũ, na ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ rĩrĩa ndokĩte JCM, o we ndaiguire ũkiuga rendio-inĩ, mũndũ aciara kana handũ agatigaga kwĩrigithia nĩ aciarire, akoimagaraga gũthiĩ kũrora kana kana kau nĩ gathomaga, kana kana kau nĩ karĩaga, na akarora maũndũ ma kana kau tondũ nĩwe waciarire. Nawe nĩ kwĩra ciana iria waciarire cia kĩroho no wega rĩmwe gũgĩũkaga kũgetia, na nĩgetha ũkamenya ciana icio waciarire nĩ cia kĩroho kana no irathiĩ na mbere kana ciana nĩ ciacokire na thutha. Rĩu tiga mũthenya wa ũmũthĩ tũkire nĩ tondũ wa kumagaria cũcũ witũ, nĩ tũgwetereire mũthenya ũngĩ ta bishop, tondũ nĩ tũrenda kuona ũnyitĩte mũthĩgi thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ũke ũtũhe injiri na nĩgetha ngoro citũ tũigue twĩ sawa. Koguo mũthenya ũcio ũngĩgakinyanĩra, ithuĩ ta kanitha wa Cathedral ngoro citũ nĩ igakena na ciigue ciiganĩrĩte, nĩ tondũ ũcio nĩguo warĩ muoroto witũ. Na ndigwĩciria bishop wakwa Gatuka nĩ agakorwo ena thĩna, nĩ tondũ nĩ bishop mwega we kaũndũ keho, na nĩ tũrutithanagia wĩra nake wega. Koguo nĩ tũgwetereire rĩngĩ, na no ũkĩhe kahĩ kĩo gĩũke tũtanagĩkũra, na nĩgetha tũkĩringithie rwĩmbo. Ngagĩcokia ngatho nĩ Miriam wa mũthũngũ maitũ witũ wa kĩgongona, tondũ nĩwe maitũ witũ wa kĩgongona gĩkĩ gitũ gĩa kanitha ũyũ wa Cathedral. Njoke nyite ũgeni mũtumia wa bishop witũ Kĩbugi na atumia a atungatĩri othe arĩa me gũkũ, mũigue mũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ kĩa AIPC na tondũ Cathedral ithuĩ nĩ twendete ageni na nĩ tũkenete na tũkoragwo twĩ sawa. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, na mũririkane nĩ tũtigĩtie wĩra ũngĩ ũrĩa tũgũthiĩ kũrĩkĩrĩria harĩa tũkũiga cũcũ witũ, na nĩgetha maũndũ mothe magĩe na wagĩrĩru. Ndĩna chairlady wakwa wa kanitha wa Mũthũrũmbĩ, chairlady rũgama ũgeithie andũ ũguo. Ũcio nĩ chairlady wakwa wa kanitha wa Mũthũrũmbĩ, na kanitha ũyũ tũkoragwo parish ĩmwe na Mũthũrũmbĩ. Ngai amũrathime. Ndĩna chairlady ũngĩ wa kanitha wa Gacoka, rũgama. Bwana asifiwe. Amen. Ũcio nake nĩ chairlady wa kanitha wa Gacoka, no aciarĩtwo kanitha ũyũ, koguo nĩkĩo tũkĩrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ kwĩragwo rũgũrũ na itherero mũciĩ nokuo kwega, na nĩkĩo gĩgĩtũmĩte oke. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwĩta chairman wakwa wa parish, na nĩgetha oke ageithie kanitha, acoke atwĩtĩre chairman wa diocese, na nowe chairman ũrĩa tũtungataga nake thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Cathedral. Karibu chairman. Ire makĩũria Jesu, kaĩ Nazarethi kũngĩoneka kĩndũ kĩega? Na tondũ kĩhumo gĩake nĩ haha, nĩ twakena na nĩ tũragwĩtĩĩra hĩndĩ ĩrĩa tũrakuona ũhana ũguo ũhana. Ngai wa muoyo agũtũrie, na nĩ tũkwendete, na ithuĩ nĩ tũkũhoyagĩra, na ithuĩ ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ ta Cathedral hamwe na kanitha wa AIPCA, nĩ tondũ nĩho umĩte. Thengiũ mũno Bishop hamwe na famĩlĩ yaku o hamwe na kanitha wake. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmũrathima, na nĩ tũmwendete hĩndĩ ĩrĩa tũramuona na hĩndĩ ĩrĩa tũrona mũgĩthiĩ na mbere. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana cia maitũ witũ, ithuĩ nĩ tũrauga maitũ ararĩ mũcirika witũ na gĩtĩ gĩake kĩrarĩ haha, na niĩ ta chairman wake nĩ ndĩmũĩ na ndingĩmwĩrigithia. Na njokie ngatho nĩ tondũ Bishop Ben hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ ta pastor nĩ aceragĩra akũrũ na akamahe irio na akamahe mũtu. Na njokie ngatho nĩ tondũ mwaka ũyũ ũrathirire ndarĩ ũmwe na kĩrĩa twarĩ nakĩo ta cathedral hamwe na atumia aya akũrũ, nĩ twecokanĩrĩirie tũkiuga Mĩaki ĩrĩa tũthiaga tũtigũthiĩ o ũguo na tũtikũhinga ũguo, tũkũhinga na andũ arĩa akũrũ. Na hinya ũrĩa twarĩ naguo nĩ twathire na nĩ tũgĩkora maitũ atwetereire nginya aroraga kana na ngĩti kana no tũroka kana kũhana atĩa. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona akĩhurũka, ahurũka mũndũ wĩna kĩĩrĩgĩrĩro na mũndũ wendete Ngai matukũ make mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ twatigwo nĩ ithuĩ tũkũhoya Ngai atĩ ona ithuĩ Mwathani atũteithie atĩ hĩndĩ itũ yakinya tũgakorwo twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo o ta ũrĩa maitũ witũ ahana. Niĩ nguga Ngai wa muoyo amũrathime, mũigue mwĩ mũciĩ na mũtikagĩe na ihenya gũthiĩ nĩ tondũ gũkũ nĩ mũciĩ mwega na nĩ twendete ageni. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Itanaikara thĩ ndĩna mũtongoria ũngĩ wa kanitha egwĩtwo Maathai. Nĩegũka ageithanie nĩgetha atongoria twakĩrĩkia tũcokie kũrĩ pastor. Tũmũhũrĩre igũrũ rũrĩa akĩrora kũgeithania. Karibu sana. Thank you. Mwena wa kĩgongona, Bishop ũrĩa ũratongoria, na Bishop wa gwitũ, nĩwe Bishop Benson Kamau Gathũngũ wa Mũthũngũrĩti, na Reverend Joel. Rĩu atungatĩri othe me gũkũ, Pastor Kamori, atungatĩri arata akwa, na arũgamĩrĩri a kanitha wothe, chairman wa wabici ĩno, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amarĩtwa njĩtagwo Jeff Maathai kuma kũrĩa Narok East, thomaga kanitha wa JCM, ndĩ mũthuri wa kanitha ũcio. Ithuĩ tũrũgamagĩrĩra bishop witũ na ithuĩ tũmũnyitagĩrĩra. Na nĩkĩo ahũrire ndĩ obici anjĩra kuma no nginya tũthiĩ kĩ tũkaumagarie cũcũ, na nĩkĩo tũgĩũkire. No bishop itanaria nĩ ndaigua ciarĩ ndĩrĩ aria haha, ndaigua tarĩ mũteti mwenzangu, ũcio ciarĩ ndĩrĩ mũgĩ. Kana ciarĩ nĩ mũgĩ? Na tondũ nĩ auga kaũndũ, na kaũndũ karĩa auga nĩ ndanyita. Kũratuĩka he handũ wanjĩtie na ndwarĩkĩtie. Koguo akwĩra wathire ũgĩtigania ũguo, nĩ ũcoke ũke wĩke atĩa? Na tondũ ithuĩ athuri a kanitha rĩ, gwitũ athuri nĩo mauga. Ũguo noguo? Koguo nĩ tũgũthondeka mũthenya ũmwe wa Friday, mũthondeke gĩthomo bishop ũtwĩtĩkĩrie tũthondeke mũthenya wa Friday gĩthomo gũkũ, tũke na tuoka mũthenya ũcio a make sure nĩarĩkia mwaka. Nĩ tũmũĩ nĩ mũheani, no tũbundi ndĩngĩekũhea, no akũhe atigwo atarĩ agetha gakonde. Koguo mũthenya ũmwe Friday, tũiguithanie nĩ Friday? Sunday tũtingĩmwĩtĩkĩria ona mũngĩka atĩa. Tondũ rĩu twĩna makanitha maingĩ mũno na nĩ arakinya agathiĩ akĩhunjagia o kũndũ na kũrĩa kũngĩ. Kana tiguo? No tũkĩmwe Friday nĩ njega. Tũke tũine, nĩ ndĩrona mũthũngũ maine biũ na Njoroge James kahora, no ona niĩ ngakorwo ndaruta rwakwa. Koguo tũkaina kĩ? Andũ ithuothe. Koguo Bishop, ndagũthaitha na gĩtĩo kĩnene Bishop Ben, wĩtĩkĩre na andũ aya matikũndũmĩte no nĩ Ngai wahutia. Wĩtĩkĩre ũke tũrĩkie na nĩ njũĩ bishop witũ ndangĩrega. Ĩrĩa ũtiera. Koguo ithuĩ tũka kũrehera ndĩrani citũ na pole ta kanitha na leadership ya JCM kũrĩa headquarter atĩ family ĩno nĩ ĩmwe ya ĩrĩa ĩrakũhĩrĩria bishop na amĩendete mũno. Na gũkũ rĩngĩ tũtimenya nĩkuo ũhoro wa kiuge. Akorwo tiga tũkĩrĩkie tondũ tũkiuge thigira wake wĩ gũkũ. Kana tiguo? Na mũndũ rĩ, nĩakĩrumaga ithe na nyina? Ĩtikĩo twĩ gũkũ? Koguo nĩkĩo tũkire twamũrehe nĩgetha ahote gũthika cũcũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndirĩ na maũndũ maingĩ, niĩ ingĩmũtigĩra hau na njuge Ngai amũrathime na amwĩkĩre maũndũ mega. Thank you mũno. Thank you mũno Maathai. Ngai wa mwakũrathime na gwĩke wega ta mũtongoria wa kanitha.